Kwa ihinda iraya icigo imwe cia kaunti ya Laikipia ta rũgongo rwa kaunti ĩno kwanakorwo ũkĩgiritanio na gwakĩrĩria gwa ciĩko cia kũgimaria airĩtu iria cigaga airĩtu aingĩ hatĩka-inĩ nene na kwagarara ihoto ciao. Ofisa aciana mauma gũkũ na nĩmamathomithia na ciana ciamenya right yao muno kana gaka airĩtu gũkũ kabini nĩ kairĩtu gakorwo kahinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ kero ũrũmĩrĩra mũthuri ona okorwo nĩ mũkũrũ wa mĩaka 90 kana kau no kũrũmĩrĩra karũmagĩrĩra tondũ nĩ geciragia gwĩ kĩrumi no nĩ ndĩramenya gũtirĩ kĩrumi thĩinĩ wa gĩthomo. Wakati tulianza hii kazi yapata miaka 6-7 iliyopita, watu hawakuwa na ufahamu sana ya mambo ya ukeketaji, kama madhara ya ukeketaji ama kwa nini serikali inakataa mambo ya ukeketaji. Lakini sasa ukiweka kiwango hicho unaona watu wamekuwa informed kiasi. Makiaria cukuru-inĩ wa mũthingi wa All Arjiju wa dini ya Mukogondo Laikipia ya rũgongo anyitĩte mbara-inĩ ya kũhukia mũtugo wa kũgimaria airĩtu nĩmonanĩtie kwanja kũiganĩra na ũrĩa mũtugo ũyũ ũrathiĩ ũnyihĩtio kũrũmĩrĩra ũritũ wa kambĩini cia kũregana naguo iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere. Mũno nĩ kũmenya rights ciao atĩ gatingĩhikithio kĩa hinya gatingĩgimario kĩa hinya kwoguo nĩ karamenya ũrĩa kangĩhota gwĩka ũngĩgĩa thĩna wothe ũngĩgĩa nĩgekũhota kumenya. Nimepata kuweza kuona ya kwamba wamama wakati wanakuja kujifungua kama amepitia ukeketaji, hapo kuna shida ya kujifungua, kunakuwa na complication kiasi na ambayo sasa inaweza fanya mama apoteze damu mingi ama hata hiyo process ya kuzaa ichukue muda na kuwe na complications. Unyitanĩri-inĩ na ũtongoria wa matũra ikundi itarĩ cia gĩthirikari ikoretwo igĩkuruhania aikari maũndũ-inĩ ngũrani ta mathako oro hamwe na kwaranĩria nao ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩitũrũra mwerekera-inĩ wa gwetha kĩhonia. Tumehusika sana katika mikutano nyingi kufuatana na hilo mila ambaye imepitwa na wakati, tukihamasisha wananchi hasa wakati ambaye tuko na mikutano na machiefs katika public parazas ili tupate kuelimisha wananchi wetu. Jambo la muhimu sana si kushika kwa hawa bali ni kupatia elimu ili wajue ya kwamba kuna mambo au mila ambaye zimepitwa na wakati. Munini wa commissioner gĩcigo-inĩ gĩkĩ Peter Ng'enyi augĩte maobitha a thirikari moire mwerekero ũngĩ wa kũhukia ciĩko ici kuona kũnyitana gũthitanga arĩa makuruhana na mũtugo ũyũ gũtiaciaraga matunda. Kuelekea mbele tutakuwa tukitembea kwa mashule kushirikiana na walimu wetu na pia katika mabarasa ili tuelimishe wananchi wetu kuhusu mambo ya kubadilisha mambo ya mila na tukubali ya kwamba watoto wetu hasa wasichana wapate elimu yao na wapate kuwa watu ambaye tunategemea katika siku za usoni. Augĩte manyitanĩra na ikundi ingĩ citarĩ cia gĩthirikari oro hamwe na wabici ya ihoto cia ciana gũthomithia aikari bata wa gũteanĩria ũndũire ũyũ oro hamwe na gũtũma mataũkĩrwo nĩ ihoto ciao na kũrĩa mangĩũrĩra cingĩagararwo. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.